Ni mahinda mangi murari wa ceceni ya mahinda matatu twendete twakinyanirio ni mwene nyaga na ni ndakena muno tondu tabarira muthenya wa umuthi tatigereire haria hahiu hite muno nani ngure hagira tabarira no o wagatatu hwaini jitikaga Fidelis Wang'a na guku tukoragwo na bwana senior chief Bure na twakorwo tugitara kana ukorwo ureri wa mbeu njithi na ngura thiini wa ureri ucio wa mbeu njithi gatagatiini kau tuingeragia ciana tukaingeria aciari na tugakorwo tugibiti thiini wa program iyo tukoretwo tukirora maundu maingi muno kamwira nyingirite hau wa maundu maria tukoretwo tukiandiriria ri ekiambia kugeithia muthenya wa umuthi mwiroreri witu ndinakugeithia ndakunyita ugeni muthenya ungi mwega muno muno makiria tugicokia ruiri tumuka thank you muno bwana senior chief ni niki giathike tuma wage kumera maritwa maku na nogohe mundu akwirorera muthenya wa mbere rii tondu ndikiri mwene mucii ni kio kwesi kana maundu mariku ndio kwesi na ngai ni marake ndirikanai mwirore witu maritwa matukwa jitagwo retired but not tired senior chief Bure na gwito ni itura ria rwaka ni wega muno tani ndende ni ngwenda muno hau ukorwo ugitheratheria nawe mwiroreri wakwa ni wega ngorwo watua no no ni mwiroreri witu na ni akorwo hamwe ithu no kwe mundu ahingurira station yake muthenya wa umuthi ni ndete kania nawe mwari wa nganga na ni tukore tu hana tukaruga ndeto nyingi muno na njega muno nawe mwiroreri wakwa ndamya ni koretwo gitorithani hamwe na ithu ikinya gwa ikinya na ngwira tafadhali ici ciothe singi kuhituka kana wenda kumenya uthii witu wa nambere wa tafadhali ino kuria kwa YouTube Three Stones TV tukoragwo kou ni gukora tafadhali ingenyi ingi muno cioreri wa mbeu njithi iria tukoretwo tukiarĩrĩria na ni twarumire tukienjĩrĩria kana tukiambika kiondo kia ruracio na ni tukoretwo tugithiĩ na njĩra njega muno na ngakena na ciũria na ndũmĩrĩri cia SMS igakorwo ii nyingĩ nĩguo na ciũria nyingĩ muno no ni tukoretwo tugicicokia kũringana na mahinda maitũ matwĩtĩkĩria na tũgacokia ciũria ithatũ kana inya na ni twathire hamũirĩtu na tũmũirĩtu tũkĩmenya mũciĩ tũkiuma hau tũkĩhanda ithĩgĩ tũkiuma hau ndũgũ ĩgĩthiathia wene ĩgĩthia ngoma makinya maigana ũna tũkĩrokire tũgĩtarĩrwo indo iria twagĩrĩirwo nĩ kũrehe na gũgĩkinya mũthenya wa kũrehe na twakinya mũthenya wa kũrehe ndwatwĩrire atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu twerwo rĩ ĩkĩrĩa tũtangĩhota kũhingia rĩ tũngĩka atĩa kana kĩrĩko kĩrĩa twarĩire rĩ no thiĩ rĩngĩ korwo ndirĩ na mbeca njiganu kũringana na kĩrĩa kana mbũri iria ndetĩtie ndigo ciĩta mbeca nĩwekaga wega mũno tondũ nĩ ũbundithagia Gĩkũyũ rĩu ndĩhotaga mũno gũtambura maũndũ mothe na hĩndĩ ĩno twatwara indo ici twetio rĩ rĩngĩ ũhoti witũ nĩ warega gũkinyanĩria kũringana na kĩndũ kĩu twetĩtio bwana senior chief hau hacoka hagathiĩ atĩa nĩ wega mũno mwarĩ wa ng'ang'a na mwĩroreri witũ o ta ũrĩa twaririe hĩndĩ ĩyo na ũrĩa gũkinyagĩrĩra hĩndĩ mũndũ agathiĩ akũinĩrwo mĩtĩ kunĩrwo mĩtĩ nĩ gũtarĩrwo indo iria ciothe irendekana thĩiniĩ wa ũthoni ũcio na warĩkia kunĩrwo mĩtĩ na mbere ũtanoinĩrwo mĩtĩ athuri acio nĩ mathiaga magaikara thĩ mwene mũciĩ ũrĩa ũragũrĩrwo mũirĩtu ũcio agakiuga ũrĩa oinĩirwo mĩtĩ nĩkĩĩ nakĩ nakĩ etirio na ndangĩtia kĩndũ kĩrĩa atetirio na indo iria ciothe etirio rĩ akorwo nĩ mĩrongo rĩ akorwo nĩ mbũri iria ingĩ etirio rĩ ciothe nĩcio agĩrĩirwo nĩ gwĩtia rĩrĩa arendia mũirĩtu wake na ona angĩkorwo ena airĩtu erĩ atatũ ana kana airĩtu ikũmi rĩ othe rĩ agetia indo irĩkũ icio agetia indo icio ũguo nĩguo ũgĩkũyũ wathiaga arĩkia kunĩrwo mĩtĩ ĩyo rĩ agacoka agakĩmĩkũnja na mbũri iria gũkũnja nacio na arĩkia gũkũnja rĩ ona angĩgakinyĩrwo nĩ hĩndĩ akue ithe wa mũirĩtu ũcio kana ũyũ atũre ataracĩtie rĩrĩa akaracia akaracia indo icio kũringana na ũrĩa atuĩrĩirwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo o mbũri tondũ kaingĩ gũkaga thĩinĩ wa mĩrongo rĩ mũndũ agatuĩrwo mbũri igana rĩa mĩrongo ĩrĩ angĩkorwo wetirio mbũri igana rĩa mĩrongo ĩrĩ rĩ mbeca iria watuĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo rĩ akorwo watuĩrĩirwo ciringi mĩrongo ĩtano rĩ tondũ nĩguo ciagĩtaragwo tene rĩ kana mĩrongo ĩrĩ rĩ kana hihi kĩrĩu ũrĩa kũragĩthiĩ andũ magagĩtio rĩngĩ akorwo nĩ ngiri ĩmwe kana ngiri igĩrĩ ũtũre rĩ mbeca icio ũkarĩha mbũri na thogora ũcio ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ toguo rĩu ũkũragia rĩ mũndũ angĩkorwo
ndare na indo icio ri etirio ri uthoni ti gukua ukuaga acha na riri uthoni nduthiraga na nduriikaga riu mundu aneanaga kiria ari nakio niguo ni arithiaga kirathimagwo ni ngai ri niguo arithiaga agitwaraga indo iriku icio agitwaraga indo icio no muicio-ini ri no agacirikiriria thina uria ukiriho ni atiriri kuri eroreri aitu ungikorwo we ni woire muiritu wene na nduri watwara onake gukinyirire hindi muiritu waku akigurwo indo icio cia muiritu waku ndwagirirwo ni kuria nondu aiga atiriri indo icio cia muiritu waku ri ndwagirirwo ni kuria tondu ndugurite nyina niguo uria ciikaga we ukunengerwo warikia kunengerwo ona itiraraga ikoima kuu igatwarwo gwacuwe wa muiritu ucio kou uguo niguo uthoni uthiaga tondu ndwakigurire nyina riu mbeca icio kana mburi icio no itwarirwo naku no itwarirwo naku uria riria ukarikiriria ri niguo ukagia na ihinda ria kuria indo icio no ungiciria indo icio no igakurehere thina he maundu ndiuka ningutengera muno no he maundu macungagirira hindi ya tuigua maundu ta mau ni mahanika kana mundu ni aria kindu na we ndaracitie acoka aria kindu kia mwana wake na he maundu macungagirira wakora mundu ucio ni aciara ciana citari nginyaniru ciana kawonje ni hari kihonia kiundu ucio riu ri kihonia ni gikoragwo kiho tondu ni harutagwo ringi mburi ya kuhorohia ndeto iriku ndeto iyo na angikorwo ni indo agire gutwara ri na citware ri undu ucio ni ucokaga gwika ati guthira ni njirite kuona ndeto imwe handu hamwe mwana akirwara ndwari iyo ikirigithia andu ni ya muthemba uriku no riri riria ithe athire ithe wa mwana uyu ri agithie kwaguka we ri kuria kana kuri undu ri atuiria ri akiona kuri mburi atwarire no mburi iyo ri yagirirwo ni kurigwo ni muhiriga no ndiathire kwi muhiriga yarigwo ni guka wa mwana uriku guka wa mwana uyu riguo muthuri riria erirwo ndeto iyo ri athire akiruta mburi ingi na ameruta na riria atwarire kuria ri na igithie ikirigwo ri thina wari na mwana ucio ri ugithira no no muthi uyu mwana ucio eho no murimu uria ari naguo ri ni wekire ati ni wathire riu ni uguo ri tugaga ugikuyu wikuo na no nginyagia tugerie kurumirira kuria tukuhota thengiu muno na ndie ni watuhe kihonia kiega muno maundu maya mekika ri okay he handu ruracio rukinya handu rukanjiria kuria andu nginya gukinya tua next end ya gukua ni rukinyaga kungithie gutuike gwi kundu kwahitanire ri undu wa muthemba muna ri ni guthiaga gukarehe mathina mariku gukarehe mathina macio no riu ri famiri mangicokaniriria kana mecokere wenyewe tondu guthiaga gukagia thina guku kwa mutumia tondu ciana ni ciambiriria kugia na mathina maya makambiriria kwiuria macoka magathii na kuria makoria magetha kihonia riu mangithii mamenye kwi mburi ciagirirwo ni gutwarwo ri na mburi icio itiatwarirwo ri mburi icio ciatwarwo ri thina ucio ugeka ati ugathira kiria kiuru ni uria andu mairaga nguraro nake gikuyu akiuga kuira nguraro ni kuimbirwo no riu ri mundu angithii amenye ati ni kuri thina ta ucio ri na mathii mauthondeke ri undu ucio ni uthiaga ugakinya muico ruracio ni ruthiraga ruracio rutithiaga mwari wa ng'ang'a tondu ni kuri maracagia na magathii na makiracia na makaruta indo ciothe mburi iria ciothe wetirio na ugagikinya muico kuringana na uria wainirwo miti yaku no ruracio rutithiraga tondu riri urikiraga ugetha akone kanyamu ugaithi ugagitwarira aciari magakiria na ucio niguo witagwo utana koguo haha hakinya nyonaga undu uria wa muico muno thiini wa kihiko kana andu mahikanitie ukoragwo ari ngurario njiguaga mundu akiuga nii ndarikia acha kuguraria tikuga ni warikia
tondu riri no uthie onakorwo wetetio buri mirongo tuge igana ya mirongo iri ri no uthie no rute buri mirongo etano kana mirongo etandatu waruta ri gutuike ungienda kuguraria ri no ugurarie ni uguo kuguraria ti kuga ati ni warikia ruracio kuringanaga na uria mukwaria na andu ariku na andu acio mwici ndiraigua muno ukigweta haha mburi igana ria mirongo iri icio ni cikoragwo cituanirwo gikuyu kana niki icio ri nicio ikoragwo icia mugikuyu iria ituanagirwo ndi kuri angi metagia mirongo kenda muiuru leu wakihota gwitio mirongo kenda kana wahota gwitio igana ria mirongo iri kuringana na uyu nake iria etirio tondu ndangigwitia kiri atekire ati kiri atetirio ni handu arendenda tuingire handu hangi ha muthenya uyu wa ngurario ri ni nyonaga kindu kiria giothe kirahuthika thiini wa ngurario ikoragwo kiumite moko-ini ma muthuri kana uyu muguraria akoragwo ari mutindo kana niki githiaga na mbere nikio ndiramenya nikio njikaraga haha nawe nigetha ngie na ugi ucio nyonaga nginya cumbi gathabunika ratumirwo mucii ucio ako kaimite moko-ini make ni mutindo akoragwo ho kana rĩu rĩ ũrĩa ngũthiaga rĩ na nĩ kũrĩ na mogarũrũku maingĩ mũno tuonete ihinda rĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ mwanake angĩatuĩkire nĩ egũthiĩ kwa mũirĩtu rĩ ĩ nĩ getha mathiĩ magakĩmenya mũciĩ rĩ kana agakĩhande ithĩgĩ rĩ ũrĩa ngwathiaga kana mathiĩ hĩndĩ ĩyo ya mbere rĩ iruga rĩu rĩarugagwo nĩ aciari a mũirĩtu no ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kwagarũrũkire tondũ rĩrĩa rĩothe mũgũthiĩ gũcera kũndũ kũu mwanake no ũrugaga iruga rĩrĩkũ iruga rĩu nĩ ũguo rĩu wona gwakinyĩrĩria akorwo nĩ hĩndĩ ĩyo ya kũguraria rĩ indo icio ciothe na iruga rĩrĩa rĩothe rĩkũu rĩ rĩrugagwo nĩ mwanake kana ithe wa mwanake ĩ tondũ mwanake no akorwo abatarĩte mũirĩtu thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na akorwo ndakĩrĩ na indo angĩgĩkorwo atakĩrĩ na indo rĩ githĩ ndegũkĩgũranĩrwo nĩ ithe rĩu nĩ ũguo kaũndũ karĩa gothe gekwendekana kũu akorwo nĩ mbũri iria irathiĩ gũthĩnjwo mũhĩrĩga nĩ mathiaga makoiga mbũri citũ kana ngoima citũ cia mũhĩrĩga twendaga ithano kana twendaga cigana ithathatũ iria mendaga icio nĩcio mũgũtwara rĩu mũgĩcoke akorwo nĩ ũhoro wa iruga rĩu rĩothe rĩ rĩgũgĩkorwo rĩkĩrĩ igũrũ rĩanyu inyuĩ mũrathiĩ gũcera kwa mũirĩtu ũrĩkũ kwa mũirĩtu ũcio ndĩrenda tũikĩrie na ndĩrenda tũgĩcokereria ũkorwo ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ andũ aya nao maregũra rĩ kana irĩtu ya thikũ ici tũraiga atĩ twathiĩ kũgeithia aciari reke yothe ũnjokerie kĩmwe nĩgetha tũgĩcokereria ũkorwo ũkĩnjokeria gĩa rĩrĩ andũ aya maregũra hena kamũtindo kangĩ kaimĩte ta rĩu niĩ ndĩ Fidelis rĩ nĩ tũrakorwo na kĩama tũrakorwo tũbomete kana twĩ arata tũkoragwo gakurubu kana gatega ũgakinyĩra handũ makiuga atĩ reke tũgageithia aciari kana ngacokeria mũciari wakwa ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyithia hau ndiũĩ igongona rĩu ũkũrĩoya atĩa kana wĩ ta mũthuri mũgĩkũyũ rĩ igongona rĩu rĩrarehe mbica ĩrĩkũ rĩu rĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na nĩ njũĩ eroreri aitũ nĩ moretie kĩũria kĩu mũno makĩria angĩkorwo nĩ mũirĩtu ũcio rĩ na ena ngurubu yao ndiũĩ kaa mũmetaga kamwerethwo kana mũgetaga atĩa rĩ atuĩke nĩ egũthiĩ akorwo nĩ kũrĩ aciari rĩ kana nĩ kwĩgũra rĩ nĩ kũrĩ ihĩtia rĩonekaga rĩu inyuĩ mũrĩ atumia wona mwathondeka ndeto ĩyo rĩ mũgekĩra mbia mbaca mwagĩthiĩ kũrĩa rĩ igathiĩ kanewo akorwo nĩ ithe wa mũirĩtu rĩu rĩ ĩyo tũngĩmĩta nĩ thigũkũ wahe mũciari tamba ũkinyia hau to mathaa maitũ nĩ mathira tũgĩcokeria nĩ ũkorwo ũkĩrĩa ũhoro ũcio tondũ ndaiguanga nĩ ũkwararama mũno nawe mũrori wa ceceni ya mahiga matatũ ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo yaku no igu iria mũthenya ũmũthĩ tũrarunga nawe nĩ wega mũno ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kĩũria gĩaku kana ndũmĩrĩri yothe ũngĩkorwo nayo kũhĩtũkĩra namba itũ ya sms nĩ o 2233 kĩbũgũ thiĩ kũrĩa kwa facebook no ũtwandĩkĩre Three Stones TV nĩ ũgũtũkora hau thiĩ kũrĩa kwa youtube twĩ kũu na tabarĩra ici ingĩcikoretwo cigĩkũhĩtũka tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩ ũgũcikora kũu Three Stones TV ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo yaku nĩ tũracokereria reke twambe tũikĩrie ndagĩka cigana ũna